Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũcakaya magoti maritũ marĩa magathĩkĩirwo biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara nyingĩ gũthiĩ na mbere na kũhotoma. Karibu tũmũrĩke moritũ marĩa magũmĩire biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Bwana Muchai, tũhutie ũhoro wĩgiĩ proposal cia finance bill ĩno ĩrehetwo. Na no wega twambe gũtarĩria andũ aitũ hihi finance bill nĩkĩ kĩratũma yũke mĩeri ta ĩtatũ ĩna thutha wa budget gũkorwo ĩthometwo. Nĩ kwarĩ na finance bill ĩrĩa yaproposetwo hau kabere ĩgĩcoka ĩgĩteanĩrio. Nĩ ta kuga bunge nĩ ĩkoragwo ĩna mandate kana ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka finance bill mahinda oro mothe ĩtegũtinda hihi ĩkĩrũmĩrĩra format ĩrĩa tu ya traditional atĩ no nginya finance bill yũke rĩrĩa budget ĩraharĩrĩrio. Thank you, Mr. Njoroge. It's an act of parliament. Nikio rego ni rathi bunge for minister or cabinet secretary wa treasury kuriwe no proposal no yathi bunge niguo yaragiririo na ikadebatewo kuma hau igavoterwo igatuika an act, so it's an act of parliament. Na traditionally nio mukiwa mukimita finance act, no bunge ndikoragwo ina limitation ya uka na act of parliament. Koguo no yukena anytime. No traditionally nio tumita finance bill na yukaga mostly mweri-inĩ wa June. Yukite mweri-inĩ wa 11 December tondu bunge ndina limitation ya uka na watho wothe. So in other words ni watho wa thirikari wa korogota magoti na nĩ tũraigua nĩ marenda korogota magoti of 170 billion Kenya shillings. Kwĩna proposals nyingĩ mũno ciendekithĩtio nĩ waziri John Mbadi thĩinĩ wa finance bill ĩno. Na ĩmwe yayo nĩ kũgathĩka igoti harĩ gũtũma mbeca tũkĩhũthĩra nenda kana thimũ kuma bengi-inĩ gũthiĩ thimũ, kuma thimũ-inĩ gũthiĩ bengi. No nyende ũtarĩrie andũ aitũ ũmere hihi proposal ĩno ĩhana atĩa, nĩ igoti rĩa mbeca cigana rĩkuongererwo, na hihi kũrĩ mũndũ ũtũmaga mbeca oro hĩndĩ kana oro mũthenya kana oro mahinda o mothe, nĩ kuga atĩa harĩ mũndũ ũcio either nĩ mũbiacara kana nĩ mũkenya wa kawaida? Nĩ marenda kuongerera igoti rĩtagwo excise duty kuma 15% to 20%, harĩa gũkorwo ĩgongererekeire na by 5%. Ĩramaanisha maũtungata wa ũtũmi wa mbia nĩ ũkorwo wĩna goro. Koguo kwĩ mũkenya wa kawaida nĩ gũkorwo ena challenge thĩinĩ wa mĩrutĩre yake ya biacara, especially rĩrĩa aratũma mbia mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra akĩhũthĩra ng'enda cia thimũ kana bengi. Impact yayo nĩ force andũ amwe maoptage gũthi cash, tondũ agĩkorwo cost nĩ ũkĩambatarĩ andũ no moka makĩenjethe njĩra cia gũkĩũrĩra cost, na cia cost igũrũ rĩ nĩguo mekũrĩra makĩria. Koguo cash kwĩna ũhotekanu mũnene mũno at the rate of 5%. Na igoti rĩa andũ metagwo suppliers arĩa maneanaga ũtungata wa indo either wabici-inĩ cia thirikari nene kana wabici-inĩ cia thirikari cia matũra. Yes. Nao nĩ mekũgathĩkĩrwo igoti. Hihi nĩ igoti rĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ, na rĩo ripple effect yayo nĩ kũnina suppliers, nĩ kũma encourage kana hihi no thirikari kũgĩetha gĩtheri nĩgetha ĩgĩtwarithie na mbere mĩtaratara yayo? Hau ena challenge imwe nene mũno tondũ nĩ supply of goods. Tondũ withholding tax nĩ at the rate of 0.05%. Ĩyo nĩ ra disregard ka mũndũ nĩ arathire loss. Okorwo nĩ arathire loss rĩ, no already nĩ ũmũwithholdĩire igoti, na in real sense wanathi loss ndũikorwo ũkĩrĩha igoti. So that's a major challenge. Also kwĩna issue of pending bills. Ũrarĩhia mũndũ igoti na ndũmũrĩhĩte pending bills yake, no amũwithholdĩra. So there is a major challenge na andũ aya contractors na supply of goods. Koguo nĩ megũkorwo mena ũritũ mũnene mũno wa kũrutithania wĩra na thirikari, tondũ no mũhaka mawithholdĩrwo. Na proposal is not only the national government, nĩ handũ haretwo thirikari, be it a county government, be it a national government, be it CDF, handũ hothe haragwetwo thirikari hena proposal ya 0.05%. Good. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa twagĩthomithio nĩ Bwana Muchai. Asante sana. No tũmaye ndĩranyua oro ndagĩka nini peke yake, ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ndagĩkorwo rĩu.